Muoroto munene wa mahoya maya uma gucokia ngatho kuri mwene Nyaga kumana na thayu uria ukoretwo guku bururi-ini hamwe na gutega mahoya ma maundu maria mangienda mahinge mwaka wa 2023. Matongoretio ni muikariri giti wa kanju ya athuri a Gikuyu wa cira wa Kiago marenda President Mũhuru wira Uhuru Kenyatta hamwe na munini wa President Rigathi Gachagua manyitane nigetha mahote gutetera ruriri rwa Mount Kenya. Ithuĩ ta athuri tukwenda kuigua mundu ta Uhuru wa Kenyatta, Rigathi Gachagua ona magavana aitu othe aria mekuo togwetiru ni twinake na mundu twendire muno niwe turonia na wendi wa ruriri othe macokanirire na tweherie ngui gatagati-ini gaitu nigetha tumenye kuria turorete na tuhote kwaririria ruriri ruru nigetha ciana citu ihote kuria na ihote kugaya kiria kiarũirwo ni ababa. Rigathi wa Gachagua kwa ihinda riri niwe mutongoria witu wa githirikari na nitukuria athi na mbere uguo anjiriirie gutunyitithania na guturehe hamwe nigetha tuhakikishe ati tukiingira mwaka uyu ungi tutigucoka kuririkana ona ni amari ciama iria kana ni ari ingi tukwaria na ruga imwe. Athuri aya ni meranĩire ũnyitanĩri wao na atongoria othe nigetha gutigirira muingi ni unyitanĩte uria kwagĩrĩire. Rũrĩrĩ rwitũ mwaka ũyũ tũrathi tweherie mageca maria tũrareheirwo nĩ ũndũ wa siasa tondu andu matarĩ ndundu mahũragwo na njũgũma ĩmwe. Ithuĩ othe twĩtĩkĩre tũrĩ Gĩkũyũ na nigetha twambĩrĩrie gũcira ta nyũmba ĩmwe na tukuria Ngai muno atuteithĩrĩrie. Muikarĩri giti wa ndundu ya athuri ya kiama kia maguku bururi-ini Ndung'u wa Gaithuma ni atariirie bata wa mahoya maya kuona bururi ni ugite na thayu ukiringithania na miaka ya hau kabere. Tukite gucokia ngatho guku Nyandarua tukihinga mwaka uyu wa December 31st tugicokeria Ngai ngatho urare mwaka wa githurano gutire handu harageire na ngahiha na tukahoya mwaka ungi uguka tugie na mbura ya kuigana kuria gutarari na mbura nigetha irio cituigane na mahiu maigane andu othe tukihoya thayu ruriri-ini tukihoya uiguithanio na wendani. Gavana wa Nyandarua akiaria Badirisha uria kunyitanĩire na athuri aya augite ihinda ni ikinyu atongoria gucokanĩrĩra na gutiganiria ngũrani ciao na mithingi ya kiuteti. Ta ruriri rwa Gikuyu ni tugucokanĩrĩra riu turiganirwo ni siasa aria mari mirengo eno kana eri ingi turiganirwo nigetha tuhote kumenya uria tugwika. Badirisha ongereire na kuga matire na nganja na atongoria a Gikuyu aria mari ngathĩ-inĩ cia igũrũ thirikari-inĩ na atĩ nĩmakũmateithia gucokanĩrĩria rũrĩrĩ. Murang'a, thina wa Nyeri, thina wa Kirinyaga, thina wa guku thina ni umwe witu wa gutuma mbeca cingire muhuko na ciana citu ithome na tugere barabara njega na mathibitari. Urumwe wa atongoria a gĩtarũ kia Mount Kenya noguo ũngĩrehe ũtheremu na ũkũria matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.